Aithiramu thĩ yothe nĩ makũngũĩire thigũkũ ya gũthĩnjwo kwa ndũrũme ya igongona nĩ Ibrahimu ithenya-inĩ rĩa mũrũwe, thigũkũ ĩrĩa metaga Idul Adha kana Idul Haji. Tunasherehekea tukimkumbuka baba yetu Ibrahim ambaye anaitwa Abraham. Wakati ule Mungu alimuamrisha amchinje mwanawe. Kumchinje mwanawe, Ibrahimu akawa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Akamwambia asimchinje, ikawa lazima kutokee dhabihu nyingine ambayo itasimama kwa niaba ya mwanawe ambaye alikuwa anachinjwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akampa dhabihu bora zaidi ya kondoo. Hassan Abdullahi ũrĩa nĩ abithaa mũnene thĩinĩ wa ministry ya mathako na mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ ya Murang'a agĩtongoria gũtuga ithĩramu gĩcagi kĩa mjini thĩinĩ wa Kĩharũ na irio iria matugĩtwo nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Tunashukuru kwa sababu tumeweza kuid na Waislamu wenzetu kutoka eneo ya mjini, na pia vile vile tunashukuru gavana kwa kuweza kuwakumbuka watu wa eneo hili. Tuko na 180 households ambazo wameweza kupata chakula leo hii. Aithiramu aya magĩcokia ngatho kumana na utugi ũyũ wa irio gũkũ mũnini wa cibũ wa mjini Musa Asman akĩhinyĩrĩria kũiga ũgitĩri kuona thigũkũ ĩno ĩtabanagio thikũ 3 mũthenya na ũtukũ. Sisi ni kushukuru kwa sababu wale wote ambao kwamba walikuwa wamehudhuria wameweza kupata, kila mtu amepata, na tunamshukuru governor pamoja na watu wake kwa kuwa wamehudhuria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aithiramu aya maugĩte marugaga irio nyingĩ cia kũrĩo nginya nĩ ahĩtũkĩri arĩa mangĩkorwo na ng'aragu gũkũ makĩrũmbũiya arĩa matarehota no tugi mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.